Hindi ya mucemanio wa oro mwaka wa sako ya Olin mwana wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuhithukite ati kwaga kurihwo kwa ngombo ni undu umwe uracungirirĩa gutuba gwacio. Na thirikari cia kaunti ikinyita itemi inene harĩ thĩna ũyũ kuona atĩ nĩ magaga kũneana mbeca ici kũrĩ honge cia mbeca na makĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 5, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati. Challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũrakoraga thĩinĩ wa county government imwe members aitũ nĩ matinirio mbia ciao kuma payslip-inĩ, no matinio igaikara mũno tũngĩgatũmĩrwo mbia icio ciaga gũtũmwo. Ũrĩa gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ithuĩ tũtingĩ update record ya mũmemba. Rĩu nĩ ũrakora kwĩ mũmemba watinĩtio mĩeri 5 mĩthiru ndĩna kũndũ kaunti imwe mĩeri 5 andũ acio nĩ matinirio kuma mĩeri 5 up to today. Mbea icio citirĩ cioka. Maugĩte atĩ kwaga kũrĩhwo kwa ngombo nĩ thĩna mũnene na ũrĩa rĩmwe ũrathinĩkania sako na honge ingĩ cia mbeca. Na koguo ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ kũrĩ county government citũ, please ĩtĩkĩrai another employers kũndũ guothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, wona mbeca cia aruti wĩra ciatinio mũgetĩkĩra atĩ igacoka gũtũmwo SACCOs na ihenya ona other financial institutions nĩguo tũhote kũhũthĩria members aitũ mũrigo. Oho amemba makĩregana na itua rĩa commissioner wa Thathaitĩ ũrĩa ũrĩtie sako ikoragwo na mũbango wa delegate system, makiuga atĩ o marenda magakoragwo makĩyarĩrĩria. Okay, mararega delegate system ni undu wa mbere ni maimwa njĩra ya gũka kwaragĩrĩria ndeto ciao, magakora meharakaru atĩ nĩ andũ 100 andũ 300 nimo magoka kwaragĩrĩria maundu mao. Mbia cia members muthenya wa muthi asset base ni 13.8 billion. Koguo member magakara makirakara makoria andũ 100 nimo mekuthi kwarĩrĩria 13.8 billion. Rĩu makona bau nĩ takawei ũngĩtonya bo. CC wa onjoria thirikari-inĩ ya Kirinyaga Kalbert Njerũ augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩrarutithania wĩra na memba na nĩguo mathio na mbere na kũmahũra njeki. Na nĩ twencouragĩte kũbĩtũkĩra gavana witũ nĩ Mũmbi wa Igũrũ nĩ akoretwo akĩra andũ maform cooperatives nĩguo tũbate kũgĩa na benefits iria ciũkanagia when people are working together. Nĩ ũndũ wa ũkũria wa interest tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Kirinyaga county, gavana nĩ Mũmbi wa Igũrũ nĩ amĩkĩte sure atĩ nĩ tũra develop Sagana Industrial Park kũrĩa kwĩna warehouses, value addition na cold storages. Some of the products that tukora Kirinyaga they are highly perishable na gweterera the next market ikoragwo ya big issue. Mwaka ũyũ amemba Olin nĩ mamũkĩrĩte maciaro ma gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 12 na 17 harĩ 100, ũndũ ũrĩa wonanĩtie ũkũria mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.